Kamitiini ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1.4 rũhonge-inĩ rwa NHIF iria ciĩrĩkanĩte gũkuruhania thibitarĩ inyanya cia andũ kĩũmbe kũhĩtũkĩra gũthamia arwaru kuma thibitarĩ ingĩ nginya thibitarĩ-inĩ ciao, kũheana motungata mbere ya kũhĩtũkio nĩ NHIF, gwĩtia marĩhi ma igũrũ nĩguo kwamũkĩra kĩgĩna kĩu kuma rũhonge rwa NHIF hamwe na mangĩ. Claims were paid amounting to 12,540,000 for procedures which were done pre-authorization approval. There was late notifications, and where member details were not entered in the theater, then that is fraud. Agĩteanĩria mateta marĩa magũmĩire thibitarĩ wa St Peter's Orthopedics County-inĩ ya Kiambu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ ndagĩtarĩ Gilbert Wasan nĩaugĩte NHIF ona yagĩrĩire kũmatuga kumana na ũtungata ũrĩa maheaga arwaru ao, kuona nginya nĩ mehothaga nĩguo kũheana motungata mega kũrĩ Akenya. So in NHIF portal, I've discharged the patient on 5th. There is discrepancy on the date of admission in the file and the date of admission in NHIF portal. But for crying out loud, I've done the service. I've saved a life. What is more important? Do I wait for NHIF to approve? Then I offer the service so that I'm completely in line with the NHIF. Thibitarĩ ũyũ ũkuruhanĩtio na kũrigita arwaru ao mbere ya mahetwo rũtha nĩ rũhonge rwa NHIF gũtabania kambĩ cia ũrigitani iria mahũthĩraga kuha arwaru kuma kũraihu mathiĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo marigitwo kũhĩtũkĩra NHIF, gwĩtia marĩhi marĩa matatabanĩirie ũrigitani o wothe hamwe na mangĩ. Did you ferry patients from those medical camps to your hospital? And what does the contract with the NHIF state? Sorry, I get a bit emotional a bit when we talk about patients, because sometimes some things hurt. If I do go to a medical camp and get a patient, like if I'm being accused of ferrying patient, then I'm guilty as charged, because I've carried a patient with my own car. I've carried a patient with my own car to the hospital and treated. Thibitarĩ wa afya bora naguo kuruhanĩtio na kwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 380 kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF na njĩra ya Google. Kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũteanĩirie mateta maya makiuga maheanaga motungata mao na njĩra ya waragania, makiuga nĩ mahotete kũrigita makiri ma arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra NHIF. I said that we do not have any of our employees that work to bring But have you received patients from any medical camp? I might not know in terms of, okay, I know patients are referred, but whether they come from a medical camp, I might not be aware. You don't. Nayo thibitarĩ ya Jakim Medical Center ĩrĩa ĩkoragwo taũni-inĩ ya Nkubu County nĩ yamerwo ĩkuruhanĩtio na kuha arutwo mwena ũyũ nĩguo gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Wedi Gatuĩri ateanĩirie akiuga kaingĩ macũngagĩrĩrio gũtungatĩra arwaru ao mbere ya kũmenyithia NHIF nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya arwaru arĩa makoragwo marĩ hatĩka-inĩ. So there are so many things that can cause to loss of life or injury to a patient. That is why they put that provision in the contract where the service can be delivered as the pre-authorization follows. Gerivotera Kameme TV, jitagwo Mora wa Gwikinyia. Honorable members,